Farodhi TV, wega umagana mushie. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Tafarire no ni ya kwirorerwo ni mundu wothe. So murori wa Farodhi wa Thayo TV, gatho nyingi muno makiria ni gucagura kwaraniria na ithuĩ mahinda-inĩ maya. Tugacokia ngatho muno makiria ni tondu ni uturumagirira na utoire uciaga video citu nduhetukagwo ni programu itu nemwe na ni ukinyagia ndumiriri njega itwegie. Thengio niwe twendete ona we tatwendete ona rathimwo muno makiria tuthikagiririe tu tondu hari okaundu kamwe urigwa gatume twende. Nijita Farodhi wa Thayo muthenya wa muthiri na Reverend Maina wa OTC niwe twinake muthenya wa umuthi na tuko tugicira maundu maingi muno makiria, but beredaya akamwiria ndi mukaribishite no wega nguririkanie ati kuria mwana wa Malindi twina project tureta Mali Pwani iri haria barabara-ini haria ugikinya Hell's Kitchen hau hakuhi na town ya Marafa. Is actually 1 minute ona ndikinya ndaika imwe kuma hau town ya Marafa, na kuma haria rũĩ rwa Sabakiruri hau neho andu makiragira na uji ho neho njugaga CBD ya gundu itwa Malindi nyonaga tekinyite hau tegayanitio na rũĩ rwa Sabaki kuma hau guka mugunda-ini 26 minutes na wakigwa mugunda uri fara mai matapu nimo mari guku thitima cia mukiro yungi jirani ni aingi kurahanditwo mbembe ni bahandite ginya mari guku guteri wa guku ni fertile. No kiafata muno makiria ni kumenya ati kwina agendi aingi muno mokaga itura riri ni tondu wa itumiro riu ria guka kwirorerwo ni athungurite gwa Hell's Kitchen, na koguo ona we ungihota kuguthuka kuona wirorere ku Hell's Kitchen no wega muno makiria. Na koguo ngikwenderia haha ndina shuarite ati ni handu hega na ni handu ona we mwenyewe ugiaka feturu wake apartment wake mukawa nigetha hote kuguciriria agendi. Turendia 250 cash kwa ihinda rĩa mĩeri 3 na 300 kwa installment kwa ihinda rĩa mĩeri na deposit no ciringi 100 peke yake. Na wega ni ati thogora ucio ni inclusive of title deed. Na no wega ngikuririkania ati of course title ni we ni tukirutaga na koguo maundu macio mothe ni marore. Gikorwo no wenda guku ugutwariria na namba cia thimu 0798008008 one yakwa 0798008008 kana 0720203721. Iyo niyo namba ĩrĩa ũngĩtũnyita nayo. Mũgũnda ũyũ ũrenderio ni Maryland Realtors Limited courtesy ya Director Peter Maina, na koguo no wega we wigithĩtie na ithuĩ haha ũmenyaga kana kana ihenya gatire na goro ke handu hega keramine, na koguo ikondo wahota kugura kindu kiramine kure mwana wa Malindi ngwiciria na ukorwo kiananiria na ithuĩ. Ndekiririe na kuria kwa Express Terazo Center icon urenda gwikirwo Terazo
na wina mwaka ũrathiĩ na mbere hihi thĩinĩ wa kaunti cio the 47 Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie nja wa kaunti icio na kana nĩ ũkinyĩte hihi mwaka waku nĩ ũkinyĩte wĩkĩrĩrwo terazo ũgũbatara kwaranĩria na andũ metagwo Express Terazo Center arĩa ngwĩraga marĩ harĩa Eastern Bypass ĩrĩa ya Kamakiza andũ etagwo Karuguru mita kĩndũ 200 ũguo kuma RFH Hospital ngwĩciria angĩkorwo nĩ ũrona biũ nĩ hororete kana hihi mwaka waku no ũrathiĩ na mbere na mahũrĩre thimũ moke moe ithimi na nĩgetha mũcoke mũtirithanie ũngĩkorwo na fundi waku ithuĩ no ũtwĩtie material na still ũngĩkorwo ndũrĩ na food nĩ tũgũkũrecommendera fundi ũrĩa ũgũkorwo ũkĩhũthĩra na nĩ twĩraga customer itu communication yaku na fundi enyihe muno makiria nĩ tondũ twana encounter challenges cia karante marĩtie na fundi agathia konio mathĩna nĩ twenda communication yothe ĩkorwo yumĩte kũrĩa kwa Express Terazo Center nĩgetha hihi ũngĩrwo kaũndũ gataratwarana na mĩrũgamo itũ nĩ ũkũhota gũtarĩrio maũndũ ũrĩa magĩthiaga koguo no wega ĩkorwo nĩ ũrabanga gwaka kana hihi wĩ mwako gatagatĩ kandi ũkinyĩte nĩ hĩndĩ ũreka finishing wanĩrie na Express Terazo Center kũhetũkĩra namba ĩno ya 0798 333 000 0798 333 maririo muthe kona kiurio giothe still no hurire kwetukira 0798 008 hihi ungiaga kumanyita kule Facebook metaga Express Terazo Center and Hardware na ninge kule TikTok ona kuoni kumakora ritwa oro riu Gekaribisha Reverend Maina wa OTC gwiciria ni uraririkana mwiroreri ati gukoretwo gugiakwo kigongona kinene muno makiria ona ndigwiciria kanitha wa Kurino kwina wanakwo kuringana na ucio tondu muone arahota kuona ario bara area ya bypass in fact ungirora wega when you left umite na Kamakis ni ukuhota ku spot wega ugikinya hale ruine rwa Nairobi no na umite na gukorwa bypass ugihetuka Dikane Rubis kane ona ni uko kinyita Rubis asa ndugo kinyana Rubis uko hituka ni uko hituka Rubis nigetha uke twikithie ukuhire ruine on your right to he andu ri hura yuta nigetha ucoke wingire ni ukona kanitha nene muno yakitwo hare kanitha ni kurikirira irarikirira na ndereraga mutungatiri guthire kindu kirito ta kurikia handu ate uge ni woima gitirikaga na ndiraririkana wega ate turahingura kanitha ucio mweri 27 oyo wa September na ndio na abikora ihumuno na ndambia kumaka ndona hatiri thiku hatiri thiku tondu ndarora kalenda yakwa irahe thiku nini muno itigarite na ndiramenya wi hare gaturu kohoro na hare gaturu kohoro wa mbere ukoragwo na bills cia service providers how niho mundu hetanagiria na service providers tondu service providers ile matikorwo makimenya ati Diku ino ugete urahingura yo renda maundu mothe makoo marikirire no undu ngukwira ni ati ukora nginya muthenya ucio urahingura kanitha hena mafundi moima site rucine tondu he kindu gigubatara kurorwo koguo ni gukwira ugietha kumiriria na gukiririria na ni njuni ukurio ni kiongo ndagika ino ya muthia twanakorwo ho koguo wiyomie eguo Ngai ni mwega karibu sana asanti tukuga Ngai ni mwega maundu-ini macio mothe tondu no mundu andu mokaga hau makagia kigongona ni kirikuna no githomero no maundu maria matigarite ni maingi muno finishing ni anga ni giaga andu muno kwaja ndora mutari mwakoro na mwako ona tawarikia umenye hena kathabari kangi wambagiriria kahana tari kwanjiriria gwakana niko kariaga mbia biu koguo Ngai witu no mwihoke kuna ni mwega na ni ngumwihoya muno Mũricho 27 mwegetikira guka tunyitenere hamwe kuhingura kigongona kia Ngai na uhoro ucio ni gukorwo mwega na Mũricho 27 ni tugacemania hare ya gwetagwo atia Rwai yes hare Quickmart Rwai town hau niho tukauma na musafara thaa 2 badi ya kure prison na Ngai arathimia andu acio muno ni gukorwo turakorire andu aria mekuo matongoragia undu ucio kana anene ao ni Kalenjini ndiramaka muno ni tondu kinya kwanja munene wao munene wa prison ni Mũkalenjini araturutagira video ciakwa undu ucio uramakia muno ni matwirораgira nona rekanya muciaku na Gikuyu njikana Gikuyu kwaja riu aradutire iria ndaugite atiri Rigathi ni magatigara na Ruto after 2 years ni ndiramaka ya meigite no ni ona igitwa kumia thaa ici ni ndikimiona
ni aramakia arutira cia Mheshimiwa Kimani wa Icũng'wa cia Moses Kuria na andũ arĩa maiguaga Gĩkũyũ na makaigua Gĩthũngũ rĩ kabira ingĩ rĩ nĩ mahĩtagia mũno tondũ mangĩoya nyamũ ta icio akamekĩra captions cia Gĩthũngũ acoka akamekĩra rĩu ũhoro ũcio ũramakia mũno ona tutirarĩ tuone bandi tondũ ibukagwo na mĩeri 3 na ithuĩ nona twathi tũtigĩtie wiki 3 na arauga tondu niwe na ni tuguthikagiriria muno na ni uturathimaga tukwiroragera twi thigari nyingi muno ara mataraigwa Gikuyu tukoragwo na wakaramani hau matwire na no kinya o muthenya turie ugire atia na ni tukenaga ni kuhoera kinya thigari na ni turirikana no atwirite kinya kwi kiundu gigukorera thigari kirito muno na kiundu kiu gigiuka na kwina mauciesi menjera na morito maingĩ muno na masira na thigari ingĩ igakua ingĩ igatũngana na maũndũ maritũ maũndũ macio nĩ meroragira koguo nĩ nguga Ngai amarathime tondũ bũrũri wa Kenya nĩ witũ ithuothe Kalenjin Maathai Gĩkũyũ Jaluo ithuothe ona nĩ thiĩte ikamba-inĩ mũno ngakora nako nĩ tũrerorerwo mũno ikamba nganĩrĩo Gĩkũyũ mũno niĩ makaga kinya Huduma Jaluo nĩ ciokaga Jaluo na njaragia na Gĩkũyũ makanjĩra ũhoro wakwa ũrĩa ũturendete na ngakenera Ngai mũno na ngakorwo ngĩkũhoya nao na makona Ngai koguo nĩ ngenete mũno agĩkorwo kinya athũngũ nĩ maroka kanitha-inĩ tũkamahoera ũndũ ũcio ndiwoyaga oro ũguo na nĩ njuga harĩ ũndũ Ngai endaga gwĩkana no arĩ wĩka tondũ na no ndĩkĩaragia na athũngũ angĩ ingĩaga kwaria wiki ĩmwe no kinya mahũre thimũ menja morie manjene nĩ wikarire mũno tarĩ ũraria tũtionete ũndũ koguo ngakenera ũndũ ũcio mũno na Ngai witũ nĩ mwega koguo mweri 27 Gĩtonga mũthĩni andũ othe inyuothe nĩ ndĩramũnyita ũgeni na ndĩ ta mũtongoria wa kanitha wa Born Again na mũthenya ũcio andũ nĩ marendaga nduĩke bishop na niĩ ndũrĩte ndegete mũno niĩ nyonaga niĩ ta ndigĩ nyambe horere no rĩu andũ marakĩnjĩra kanitha atungatĩri ndĩretwo mũcemanio kinya nĩ atungatĩri anene mũno bũrũri wa Kenya na nĩ mũkamona hĩndĩ ĩyo maranjĩra aca no ikara muno wĩra mbere ndiwe na nĩ hujĩtie mĩaka mĩingĩ maranjĩra aca wĩra ũrĩa ũrutĩte wa gũtungatĩra andũ na rĩtwa rĩaku na kanitha iria wĩnacio nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ bishop nĩgetha atungatĩri aku rĩ makonaga harĩa marĩthiaga kũrutĩrwo magongona tondũ wĩna mareverendi wĩna mapasta na bado ndĩrĩ na mabishopu maingĩrĩte kana majoinĩte kanitha wa Born Again no na makiuga nĩ megwĩtĩkĩra kũnyiha rĩu nĩ njukumĩtwo mũno na marauga atĩrĩrĩ nĩ twarega kũnyitithania igongona rĩa kũhingũra kanitha na kĩamũro gĩaku rĩu kũratuĩka kĩamũro kĩa gũtuo bishop gĩgũthiĩ mweri wa 3 ũndũ ũcio ũramakia mũno na nĩo marekĩrire na maraiga warega gũgoka mũthenya ũcio ithuĩ tũgũkorwo tũtangathĩte mũthenya na tũgakorwo kuo na tũgakwamũra ũtarĩ kuo rĩu andũ a Ngai arĩa hunjagĩria mũhoere maguta ma bishop ti manini ĩno ĩna ndiĩ ndeciria niĩ ndĩroĩ gũikara reverendi mĩaka ta 30 ũguo nĩguo niĩ ndĩrabangĩte no Ngai akĩrĩ o mwega na nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe koguo kĩamũro nĩ tũgũgĩtwara na kuma mweri wa 3 kĩhingũro nĩkĩo mweri 27 na mũgoka inyuothe na ndĩmwĩhoe mũno toguo aigua barũthi auga nĩ haritũ mũno ta rĩu tũraitĩte rori mũcongo rori 15 na ngari ĩmwe nĩ 10,000 tũya atĩ nĩ hekũiganĩra harĩa tũkamba hema nja tũrakora ningĩ rĩ ndona igana no ikwanjĩrĩrio nĩ ya kotoni koguo kũu no nginya wite na kũhihinywo wega thĩna ũrĩa twĩ naguo ma nĩ mũnene mũno ndokĩte irĩmwe gũkiura kũngiura ngari ndĩngiuma kotoni-inĩ ngari ndiumaga ona kotoni nĩ kũrutaga kinya iratũ koguo na kuma kanitha-inĩ gũthiĩ kĩoro no wĩra mũnene mũno rĩu ningĩ tũrongerera ngari 3 tũrakora itinaigana ũmũthĩ tuongerera ngari 3 twakora itinaigana harenda rori ingĩ 10 rĩu koguo nĩ ngũmwĩhoya andũ aitũ wa igana rĩmwe wa 1,000 ũngĩhota gũtũgũrĩra mũcongo rori ĩmwe Ngai nĩ egũkũrathima tondũ niĩ ndĩ na ihinda iritũ mũno niĩ ndinakorwo na thĩna wa kũrĩo nĩ mũtwe kana pressure ndona wekĩra mweri 27 ngona ta gwĩ kũraihu ngeciria ũkorwo rĩkĩtie gũkorwo ona njigo ndonaga rĩu niĩ reke ngwĩre
andu aya mahoere no na ke wakire ngai kigongona ta kiuri ne hujingi muno marega gwaka makamba gwaka kwao ni makorero ndu ucio makona wahe murio reira wakira kigongona iki na ti gwaku kuri mundu wahituka gwaka rigwo muno aingiri mambete gwaka misi kwao no ni ndarikire kona ngai ni ngagia na kigongona ngakira ngai na ni nderaga ngai ungikanda thima ri ngai ukareka gwakire kigongona mbere tuge ona ndagukorwo ndina maundu macio manene ri na ndagukorwo ndina muciati mwega haria ndiragikara ni ndiragikenera ngai ni tondu uria nderire ngai na uria twarikanire ni kuhingite na riu kumagia hau ri ngai thi twarikiheana muci koguo ni ndamwihoya itikira gutunyitira na to mucongo twina maundu maingi muno na we ngai araguteithirie ni tondu wa fundi uria worire na matawa ma gypsum na kwa guturikiria we uratugurire matawa mau ngai akurathime na gwike maundu mega na ni njui maundu mothe ni mekwagirira ni gukario ni gukario no budget iroka ki budget mwero gijarere kitara ari mwiroreri wi haha ri no ige tauni ndigiuga atitinde kuhote ati tukie kuhigwa kana tiraria how reke ngwire no nginya uko na security security soldiers no nginya korwo iku ni undu uramakia zina ki no undu uramakia ni ati budget irekiro iroka milioni 2 kinya ndiramoria atiriri kari gikirario turaikara atiriri ogu wakite kigongona kinene ri wakinya ni public address kai PA the same amount 2.5 ini gukurekia batona ku kindu nduga expected gukugwe kindu kinini ona terazo yekiria a million plus ma ugo ko terazo yekiria by the way for a million plus desire ngindo 300 terazo ni actually ya gunu gukwira ni kukuure tondu service area yayo ri ti muthako hi uhoro cio ni muritu taru sound tutie turahota gukinya 500 nigetha andu acio matunengire macini tumarihage okahora twina 100 ya 60 wone turamwihoya to mucongo kwina maundu magikinya tha ici iri itangihota kuririkana ndakinya ho niguo ngona giki no ni turehoka ngai ena hinya no hoti andu aria hoyagira andu aria murute muthinjiri ngai na arata itu itikira ikunyitirira undu ucoke na thutha na ni ngukena muno ona angikorwo mundu ana go support hihi anagura ihiga hindi ya mahiga kani ona ndagurije thimiti na no ngorora kahe kindu ingiongerera tondu riri ukurigana kuri thimiti kinya hau na ngari yako na ni kurigana ni hiri rai na kamwako ndio wena guo uthio ukehokera ngai koguo no wega kuga atiriri whether wana participate kana nduri wa participate please giki ni kigongona ti nyumba yake kone nyumba yake heri ona ndingiraria ruturu ni nyumba ya ngai eraka na njiarwa cia nyui gutura cingagira nyumba ya ngai kai mutangekere kerikirire tondu tu tutigarite ni njui ndangihota kugweta tuothe university ngokana list yo haha ri ona no aconoke kumithoma tumukurigwo kai kari kitu gikite sofa no manyo gitarando ukimera kurabatarania ngiri magana mbere ndukoragwo tarite riba maita maingi utaraga material ukariganirwo ni riba koguo gucoka kugia na deficit maingi hau gioka kuringiriria na ni horiu hau akinyite koguo twina mwihoko ati ngai ni aguteithia thiku icio itigarite wiko wi hau na wina ciringi yaku itikira gutuma nigetha kigongona kiu kiriki mahe namba ya thimu tareke ngwire itana mahe namba baruthi ni ndario ni mutwe ndi ndakona thina mutwe kana pressure ni hita riri turaiga ati ni Phoenix ni tureka ni mutwe undiaga kinya ndionaga rimwe toro ati kurwara ngero gutire kindu kironekana maundu maingi ndinamo ni ndinda corona pressure umaria ndaciarirwo ni ndirathimirwo ironekana eigana ria ite ni undu cio uramakia no riu ngai ni mwega tondu ni ona ndero igana ria ite tondu ndimenyaga mundu aiguaga atena pressure tondu ndi ndarwara ni ndi ndirathie thibitari kire waka ni nyuma mai maige biyo tondu pressure ti njega pressure ni gwati adama na kona pressure ri ona reke ngwire ona he mutumia murata wakwa koragwo nja na ni uratumire thimu ahanjirira ateithio ni ngai ateithie thimu pressure na ndomire mbia arandomira 50,000
50 kwaria ma anjira uthi uroro pressure ona hetu ta mundu aramenyire atia ndiui andu aya makoragwo ni manjira maundu mangi ngaigua mundu no guthome aguthomia gu study body language ki uri uraria menye no wone ta wi sawa ndarigitwe eciria atia ndira pressure tena undu urangia ngai arokurathima na gwike maundu mega ni urekire wega ngwenda twambe tuhoe na ngai amurathime Jehova Ngai tho mwathani tu Jesu Kristo we mwene hinya wothe ni ngugutia baba na ni ngukwambararia we kiambiriria kia maundu mothe gwatakirikiro ni wega mwathani the witu ni tondu aguturehe gikaro giki o ringi mwathani nigetha twarie kiugo giaku Jehova Ngai ni ndakuhoya ari othe meguthikiriria mwathani na aria megwikaritani the witu Ngai amuthingu uro marathima no meke maundu mega kiugo kiria ngwaria baba ndahoya roho waku mutheru andeithie ni tondu mwathani ndie ndaria mwathani utanjariirie giuke nigetha ututeithie no tuiguire tha mwathani na muthingu na wandu aria ithe witu me hatikaine cia mithemba na mirimu mwathani atumia ndigwa baba aria mahinyiririkite ona macingo batha ithe witu aria mari okuo mwathani to mari ona mathina uromaririkana aria me Kenya ona aria me mabururi ma nanja mwathani ndamahoera kirathimo giaku kiromakinyirira aria matari mawira mwathani uromahe mawira aria me marwarire mabururi-ini ma nanja uromahonia aria makoretwo na macira Ngai ndahoya ithe witu ro maiguira tha no maririkane na tondu Ngai wi mwega nawe ni utuma tuture muoyo baba tuturaga ni tondu wa wendi waku mwathani Jehova ndwa iturekererie moritu maria mari mbere itu ni tondu mwathani turakwihoka muno na nituyo uteithio wothe umanaga na kuriwe Jehova Ngai ni ngukuhoya ni tondu wa kigongona kia born again ithe witu ni ngugucokeria ngatho ni tondu wa hau tukinyite mwathani tondu niwe waugire ati ithe witu ni gwatuhe kigongona kinene mwathani ithe witu kiria gikagegearia andu aingi mwathani maundu macio ni wikite no ni atirire baba ni kuri maundu matigarite maria marabatara mbia mwathani na tutiri no ni turakwihoka mwathani witikire gututeithia na gutuiguira tha baba aria ithe witu thurite mekurikia kigongona kiu mwathani oro marahura no matongie ithe witu ono mahe wendo mwathani ni kuri andu makire ithe witu Jehova Ngai waria bari muoyo gikowe na kirathimo kingi kiao ithe witu Jehova oro makira roho cio ithe witu aguthi na mbere na gugwakira mwathani kigongona giki kigikarikana muthenya ucoke na thutha mwathani tugagutia na tukwambararie Ngai ni oni tutete mbia nyingi mwathani ni kuhenio ni mabundi Jehova Ngai ona angi makora nacio baba na angi magathondeka uru ithe witu tugacokera mwathani maundu macio mothe mekigite ukimenyaga ni turakwihoka muno ni tondu wa tha ciaku riu Jesu kigongona kia matu-ini ngithie kwambiriria kwaria baba itekira gututeithia na gutuiguira tha ona gututongoria maundu-ini mothe na riu uguo niguo ndahoya njo ithe witu no igona ni ukuhingia ritwe ni ithe Ngai ria murio na roho mutheru twahana twetikia amen. Namba ya thimu ni 0723 006 332 0723 006 332 ikurehe Wilson Muthondo Ilungu 0723 006 332 thengio muno ni tondu wawe mwiroreri witu twendete muno na nitukenaga ni tondu wa gututhikagiriria nitukenaga ni gutuhe support yaku nitukenaga ni tondu wa gutia ona kiria kitwaragia muthenya wa Wednesday ngoragwo kuria bypass ya Rwai na Farouthi ni ndirona Friday no ndirona tario ya muico kwamba gukorwo ndi office kinya twambe tuhingure okay nigetha ngorwo kinya na time kinya ya kuhuruka na guti kuhuruka wahuruka uko site irona site no kiuba Friday no ndio gukorwo office koguo thikũ ici ingĩ Wednesday na Friday woka urikoraga Pastor Ruth no twarikia ni ngucoka twarikia kuhingura kanitha kuhuruka o wiki imwe riu njoke na riu guti handu ngukorwo ngiaga Wednesday na Friday ndikoragwo kuu koguo njuge Ngai amurathime na mwike maundu mega na mwoka ni murikoraga Pastor Ruth no ni wega ngumenyithie tondu kuri ungi gukaga niwe arenda ringi no uke unjage ngoro yaku inamena na ingi ni urihire tigiti umuthi ndenda kwariria bururi witu ni tondu wa undu Ngai akoretwo akinjariria na nikuririkana Farouthi undu uyu ria tuikaraga mwena uria ni nguririkana ni twawaritie no undu ucio Ngai ni akoretwo akinjariria muno ukonie atumia andigwa ni ngwenda kwaria horo ucio no riru muno na itana waria ni ngwenda kuga thiini wa bururi witu wa Kenya ni kurabateka mahoya muno na undu mutikawoe no huthu na ringi ni tuheanaga ndumiriri Farouthi kuri andu matumenyerire ni tuheanaga ndumiriri no ndoya undu ucio no ritu nie ni ngwenda tuoe ikinya ria kuhoera bururi ni tondu bururi wa Kenya ni muthogothanu na ni uguthi na mbere na guthogothana
nĩ mũrona maũndũ marĩa makoretwo kuo nĩ maũndũ maingĩ mũno na maũndũ maritũ. Tondũ nĩ ũrona he hĩndĩ MCA marendaga kweheria gavana wa Nairobi. After thikũ ĩmwe gũkĩrĩkia gũkĩa, mũthenya ũrĩa arendaga kweherio o ũtukũ oro ũcio gũkĩrĩkia gũkĩa, gũtirĩ MCA ũraririe na ũhoro ũcio ũrathira na ũrathira, marakira ki. Maramweheragia nĩkĩ? Nĩ kuona ndaratungatĩra mũingĩ wega, no nĩ marakinyire handũ maratuĩka a kũhako na marakira. Na niĩ ndikuga andũ aya nĩ mekĩte ũru ona kũhako kũu, ona okorwo kĩbibilia nĩ kĩragiria twamũkĩre mahaki. Angĩkorwo ũndũ ũcio marawĩkaga na ũma, matiragirio kuoya ihaki. No angĩ barothi nĩ maroya nĩ tondũ wa mathĩna marĩa menamo. Ona angĩ matirenda kũhagũra magavana nĩ tondũ wa kwenda. Nĩ tondũ magavana nĩ magire kũnyitanĩra na MCA. Koguo MCA aingĩ onao matigacoka. Ona angĩ matirenda itĩ. Ngai akĩndeithia. Nĩ marĩkĩtie. Tondũ ona angĩ mathurirwo mena indo na mena thĩna thaa ici. Angĩ mathurirwo moĩ atĩ nĩ megũtherema na marutĩre andũ wĩra matihotaga, nĩ mahingĩirwo mĩrango nĩ magavana, makĩhingĩrwo mĩrango njĩra ciothe atĩ magĩiguga nĩ gwĩkĩra mũingĩ kaũndũ nĩ gũthaithana kũnene mũno na ũndũ ũcio ona to kinya wĩkĩke. Koguo rĩ makahako na kĩrĩa ona marahako 500,000 na 200,000 nĩ mbia nini mũno wĩta mũtongoria ũkĩhako. No mũndũ nĩ ararora arorete kwehera ena rũni ndarĩ na ũndũ wa gwĩka. Gavana rĩ nĩ amũhingĩire mĩrango kũrĩa ateithĩkagĩra. Koguo MCA aitũ wenda kũmwĩra hoyai Ngai amũteithie, nĩ tondũ ona kũhako kũu rĩ mũnengero 500,000 rĩ itinanina mathĩna manyu na nĩ mũcũthĩrĩirio nĩ mũingĩ. Koguo nĩ wega mwauga nĩ gwĩka ũndũ mũgeka ũndũ mwĩna itua rĩega nĩgetha Ngai akaingĩrĩra. Niĩ nĩ ngwenda kwarĩria bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, njuge mbara ĩrĩa ĩkuo na to MCA a Nairobi. MCA aingĩ Ngai nĩ arandeithia, aingĩ nĩ mararĩra mũno na nĩ ahinyĩrĩrie mũno na aingĩ matirenda kinya gũcoka itĩ-inĩ, na nĩkĩo na angĩ matarathiĩ ground kũrora matũũra ũrĩa mahana nĩ tondũ nĩ manogete na matirĩ na ũhoti wa gũteithia andũ. Koguo no nyende kwarĩria thirikari nĩ tondũ andũ aya nĩ mathurirwo nĩ mũingĩ mũrutithanie wĩra nao, tigai kũrekia andũ aya macahe mũno, mena marũni nĩ marenda gũtungatĩra mũingĩ na roho wa Ngai ndahenanagia. Koguo ona atongoria arĩa angĩ marahinyĩrĩrĩka nĩ mahengerirwo wĩra na wĩra ũcio mahana ta matarĩ ho. Nĩ wega thirikari ĩmecirie nĩgetha bũrũri witũ kinya ũthiĩ ũthirĩte mathĩna marĩa marĩ kuo. Ngĩthiĩ kũingĩra ũhoro-inĩ wa atumia a ndigwa tondũ nĩguo ndĩraigua Ngai akĩnjarĩria ihinda rĩa thikũ ithatũ ngĩcokerithia ũndũ ũcio rĩ, ngwenda kwaria kaũndũ kamwe na kaũndũ gaka nĩ ũgakaririkana 2027. Nĩ ngwenda kwarĩria Mount Kenya ndĩmere nĩ tũraiga 1 term, nĩ tũraiga 2 term na arĩa angĩ nĩ tũraiga Wiper na ciama iria ingĩ ciekuo ona mathakarwa. No nĩ ngwenda kũmwĩra kwĩna mbara ĩmũng'etheire na ti ya kũhũrwo nĩ andũ maumĩte kũnene kana ndũrĩrĩ ingĩ. Kwĩna mbara ĩkumĩra thĩinĩ wanyu na nĩ mbara nene mũno na mbara ĩyo roho wa Ngai akĩndeithia barothi ĩranjĩra mbara ĩyo yoka ũrĩa ĩkũneneha maga kwĩmenyerera maka 2027 makagwa rũcinĩ na rĩu twagacoka rũcinĩ. Koguo ndĩmwĩra kuga na kanua 1 term gũtiganĩte. Ndamwĩra ta mũnabii wa Ngai mbara ĩrĩa ing'etheire ciama ici cia Mount Kenya nĩ nene mũno na nĩ mũkwanjia kũrũa. Amwe nĩ mekũnengerwo mbia maingĩre kũrĩ inyuĩ mamũhũrithanie na angĩ nĩ megũkorwo makĩenda itĩ okorwo ndekũneo gĩtĩ gĩkĩ arege na arege kũnyitana na andũ arĩa angĩ. Na niĩ ndĩrona mbara nene mũno itoĩ nũ ũkũmĩhoreria na nĩ tũgũkorwo twĩ gĩconoko-inĩ kĩnene mũno na nĩ tũgũthekererwo nĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ. Nĩ ngwenda kwarĩria Rigathĩ wa Gachagua na njarĩrie Stephen Kalonzo Musyoka na njarĩrie mũndũ gwĩtwo Matiang'i na njarĩrie mũndũ gwĩtwo Mathakarwa. Mwaga kwĩmenyerera nĩ mũtongoretie andũ kuga 1 term, no nĩ ngwenda kũmwĩra ũndũ ũyũ mwaga kwĩthema tondũ nĩ ũroka na nĩ mũkuona na nĩ mbara nene. Ũndũ ũyũ mwaga kwĩthema Ruto agacoka rũcinĩ na nĩ koretwo hoire ũndũ ũcio na ngona agĩcoka. Angĩkorwo mbara ĩyo
mutikuhinga marima macio. Na mbara ĩyo nĩngwenda kũmũteithia ndĩmwĩre mbara ĩno mwamĩrehe thĩinĩ wa social media mũmenye nĩ mwathira. Mbara cianyu cirũĩre na hau thiri-inĩ mũcihũrũire na kũu keheri-inĩ mũtekũrehe social media kana kũrĩ mũingĩ, tondũ mbara icio nĩ cigũtũma mwambĩrĩrie kũmenwo nĩ andũ na andũ mamũgarũrũke. Rigathĩ wa Gachagua ndakwĩra na Ngai njigua, tondũ nĩ ũiguaga mũgambo wa Ngai na nĩ ũiguithikagĩrĩria ndungata cia Ngai. Mbara nene ĩgũkorwo ho nĩ ũrongoreirio mũno, na mbara ĩno nĩ ĩkũ affect nginya ciama ici ingĩ. Ona ciama ici ingĩ magĩciria ũrĩa marenda gwĩka nĩguo atĩ mekore megwĩka atĩ nĩ megũkinyanĩria kĩoneki kĩao, cioneki icio ciothe cianyu nĩ ikũgwa. Hoyai Ngai amũteithie, na kũrĩa mũbangagĩra maũndũ rĩ, nĩ mũrabanga maũndũ mwĩna thũ, mwĩna andũ mũtuĩte arata na nĩ thũ, na andũ acio me thĩinĩ wanyu no matirĩ ngoro-inĩ ciao, itirĩ thĩinĩ wanyu, ciĩ kũraihu mũno, mũtirĩ hamwe, no inyuĩ mũratheka nao na mũgathiĩ mĩcemanio nao, no acio nĩo moĩ kĩrĩi gĩa ciama cianyu harĩa gĩkwambĩrĩria. Koguo mwĩmenyerere na mũhoe Ngai. Njoke njuge ũũ, Baruthi Roho wa Ngai aragia, amwe magetĩkia namo makagwĩtĩkia. No nĩ ngwenda kũmwĩra mũthamaki ũrĩa mũthure nĩ Ngai, nĩ ũrĩa ũteithĩtie thakame, na ũrĩa Ngai we mwene arauga nĩwe athurĩte. Na niĩ nĩ njũĩ nĩ ndĩraiguithĩka thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ kũrĩ atongoria mekũregana nake, mũgĩciria mwĩna igweta, no kũgwa kwanyu kwĩ hakuhĩ mũno. Mũndũ gwĩtwo Stephen Kalonzo Musyoka, Ngai araiga nĩwe amũnengerete atuĩke president wa bũrũri wa Kenya, na mwamũthura gũtarĩ mbara na mũiguithanĩirie mũkahota rũcinĩ. Deputy president nengerei mũndũ gwĩtwo etagwo Matiang'i, matongoria hamwe na mũndũ gwĩtwo Kalonzo, na mweka ũndũ ũcio. Baruthi ũrore ũmũthĩ nĩrĩ, mũthenya ũrĩkũ ũmũthĩ? Mũthĩ nĩ mweri cigana tũrore, nĩ mweri cigana? Mweri 10 September. Mweri 10 September, Wednesday. Nĩwona andũ aya magagwĩka ũndũ ũcio makagwa rũcinĩ, na nĩ makaritũhĩrwo nĩ maũndũ mũno, na mũkona thĩ ta yagarũrũka oro rĩmwe. Na arĩa macoka ndiũĩ atongoria amwe anyu mũgakorwo mwĩha, nĩ mũkaritũhĩrwo nĩ maũndũ na mwage njĩra, na mũrigo nĩ ũrĩa mũgwĩka. Koguo mũkeiguithania na thirikari ĩrĩa ĩgakorwo ho kĩa hinya, koguo mũkamĩenda kĩa hinya, tondũ maũndũ marĩa ĩkamwĩka na marĩa ĩbangĩte atĩ mũngĩkagwa, ũrĩa maũndũ marĩa mũgatũngana namo nĩ maritũ. No nĩ atĩrĩrĩ, ona mangiuga nĩ gũcoka Mount Kenya nĩwe gakorwo na mbunge arĩa aingĩ. Ĩgũtiamera kinya date nĩ mweri 10. Mweterere mweka ũguo ũrĩa Ngai augĩte, andũ acio erĩ mwetĩkĩra mamũtongorie gĩtĩ gĩa president mũkuona, no mwarega na mũrehe andũ angĩ no mũkagwa, na Ruto agacoka rũcinĩ. Na andũ arĩa nao marenda kũhũthĩrwo Mount Kenya nĩgetha mathũkie kura, tondũ nĩ kũronekana kwĩna andũ erĩ marenda kũhũthĩrwo nĩgetha mathũkie kura, ngwenda kũmera matige, tondũ mũtirarũgama nĩgetha mũthuro kana mũgathana mwĩ hau nĩgetha mũthũkie kura cia Mount Kenya, nĩgetha andũ arĩa macoke. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ngĩrĩkia, Ruto Ngai nĩ arĩkĩtie na ũthamaki wake, na haha andũ nĩ moragia atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ arĩkĩtie rĩ, angĩcoka atĩa? Ngai nĩ aheanaga mũthamaki mũru kũringana na ũrĩa andũ mahana. Ona 2022 ndamũria tigai gũthura mũndũ ũyũ mũkĩrega kũnjigua, mũkĩmũthura kĩa hinya. No nĩ atĩrĩrĩ, ona rĩu mwaga kũigua rĩ,
tuthiete kuingira irima iriku muno na haha niho uthamaki ukura mauti Kenya na wikare ugigacoka kinya riria Ngai agatuhe muthamaki wa mugwanja na ni agakorwo gwi kuritu muno no thamaki wathi uguo twikaiga ni kukinyira ni tugacaya muno andu aitu nie ndiaragia uguo ari maundu makwa nie kiumbe njaragia nie no ria mugambo wa Ngai akoretwo akinjariria ngumucokerera o ringi tigai bara mauti Kenya na mwendane na nikirona social media agikuyu nio mararwa muno koguo bara eno ri ina kihumo na kihumo gikuma kuri atongoria aya ni gukurwo bara nene ni ukuigwa ciugo ni ukuigwa misafara-ini yao bara na ni nditu ni ukuigwa kinya bunge-ini bara ni nditu koguo ri mwitikire kinya andu aria Rigathi wa Gachagua andu aria makweheririe giti-ini moka kuri we Ngai araiga umamukire na wakumamukira ri roho wa Ngai nigite umamukire ri ndiuyu nduri ukeyumiria no roho wa Ngai araiga umarekere no mamukire na kioneki giaku nigigukinyanira no wahingira andu amwe onawe wanahitia Ngai agakurekera wahingira andu amwe ni kuri andu kuhingira na ni meguka mari uteithio waku munene muno muno ucio ni roho wa Ngai ndu nduri ungi naguo baruthi ukoretwo ukindanga muno na Ngai agakorwo akinjokerera undu uyu ni uhoro ukonie atumia a ndigwa na nie ni ngwenda kwariria tu muthamaki witu o tore gukoragwo na muthenya wa maheni wakorwo na muthenya wa cancer wakorwo na muthenya wa masujadi ni kugie kinya na muthenya wa atumia a ndigwa andu aya ni methikiire muno andu aya ni magire mundu wa kumathikagiriria koguo mena kiriro kinene muno muno na atumia a ndigwa ni matumite kinya bururi kiriro kiria mararira nikio bururi urarira muthamaki one na bia opposition yona mena bia magavana mena bia ona mama boga ithuothe turarira undu umwe ni tondu kiriro Ngai aranjira atiriri kiriro gia atumia a ndigwa ri ni gikinyiire Ngai thirikari eno thikiriria ya atumia a ndigwa na thirikari ene ngiguka ri ithikiriria atumia a ndigwa tondu kiriro giki ni kinene na ni gikinyiire Ngai na bururi witu ukuhana otori wa ndigwa angikorwo atumia aya tutikumathikiriria na Ngai arahe buku thiini wa ibuku ria Thama 2020 na nio ngwenda humburie na ni njui uhoro ucio Ngai ni egututeithia wona ngiaria kahoro uguo ri ni uria Ngai anjariirie na mugambo muritu muno na mutikoyo uhoro no huthu atumia ndigwa ni maririte piu ni marireire thirikari ikaga kumathikiriria ni marireire itonga ikaga kumathikiriria ni marireire andu me hakuhe nao makaga kumathikiriria makiria ni guthinikanio mathinikanitio kiriro kiao Ngai araiga ni gikinyiire Ngai na ndimwire atiriri Gen Z no mumathikiririe tondu ni megwika maandamano na mumahe wira kia hinya ni mekuruta wira na thayo atumia a ndigwa makiriraga tondu nao mokari matikathikiriria atumia a ndigwa Ngai arotuiguira tha ta thomera mwambe thomera ini ya mbere 22 Thama 22 22 okay nigetha tuigue ciugo icio tondu ni cia Ngai na ngomwira thikiriria ona bururi to atongoria thikiriria ya atumia a ndigwa mutikahinyiririe mutumia wa ndigwa kana mwana wa ngoriai mugi koguo nao mangaire hatire nganja ni ngaigua kiriro kiao ni ngacinwo ni marakara na ni ngamuraga na ruhiu rwa njora na watumia anyu matuike a ndigwa na ciana cianyu ituike cia ngoriai. Okay, thank you. Maandiko nimo mauga ndukana hinyiririe mutumia wa ndigwa ndenda kuga umuthi uyu ri mutumia wa ndigwa gutiri handu onekanaga bururi-ini mutumia wa ndigwa nde handu onekanaga kanitha-ini mutumia wa ndigwa ni hinya muno baruthi
kinya kuigua atumia andigwa ni marandikwo wira ni thirikari ndungigua nio ti ati matingiruta wira no marute ndio nguga ati tondu nie ni mugambo njaririe no ni atiriri atumia andigwa ri angĩendia kaburoti karia tigiro ni muthuri weri ona gatimoiganaga maundu maria kwendaga gwika kagayanagwo ni igoti nene ni igoti thirikari nene ya county kinya cibũ hau mundu ekwendetie 500,000 cikarĩka kinya nĩ broker mundu ũyũ agatigwo atarĩ kĩndũ kiriro kĩrĩa gĩgakinyĩra Ngai no Biblia yauga atĩrĩrĩ mũngĩkamuhinyĩrĩria rĩ nake angaĩre rĩ nĩ ngaigua kĩrĩro gĩao rĩu ndĩrenda kwĩra President Ruto na arĩa angĩ mabangĩte gwetha thirikari na magavana marĩa mekuo ona kaunti cianyu ririkanai atumia andigwa na atumia andigwa nĩ maratũma bũrũri ũyũ ũgerere ihinda iritũ mũno na rĩna ruo atumia andigwa mahei mũthenya wao tũkarũgamia maũndũ mothe tũkĩririkana tũgĩkũngũĩra atumia andigwa na githĩ gũtikĩrĩ mũthenya wa cionje na githĩ gũti mũthenya wa macunjandi atumia andigwa rĩ ona nĩ marabatara maririkano na nĩ kwenda kwĩra mũthamaki ati andũ aya mangĩgakaĩra Ngai ndikaga kũigua kĩrĩro kĩao niĩ no njĩre Mr President kuru Ngai akũhotithia nĩgetha andũ aya makũhoyagĩre na mahoya matumia mandigwa Ngai nĩ amaiguaga na ihenya mũno niĩ ingĩkwĩra andũ aya mehererie igoti o rĩothe o ta ũrĩa cionje wale mabu mehereirio igoti na maihũrĩte taũni gũtirĩ kĩndũ metagio o ũrĩa wale mabu mangĩtua kũruta kũgũra ngari kuma nja ũcio nĩ wale mabu marehota makĩrehe ngari Kenya matirĩhagĩra igoti twĩ hamwe makĩhũra biacara kũruta indo nja kũrehe Kenya matirĩhaga igoti onake mũtumia wa ndigwa rĩ ekũruta kũ mbia cia kũrĩha igoti na githĩ mũtumia ũyũ ndarahinyĩrĩrĩka na ciana ciake agatũra akayagĩra Ngai arĩragĩra Ngai kĩrĩro kĩu rĩ gĩakinya kũrĩ Ngai rĩ ũru ũcio ũkoraga bũrũri na nĩkĩo ũrakora atongoria matiraiguana ona marĩ itĩ-inĩ matiraigua kũiganĩra ona marĩ itĩ-inĩ ũyũ araigua hinya kũrekereria mbia cia arĩa anini mathiĩ marute wĩra na we anini makaiga nĩ megũkweheria na ti mbia hatarĩ na hena watho atĩ nĩ wagĩrĩirwo kũnengere andũ acio mbia nĩgetha marute wĩra na watumia ndigwa marĩra rĩ ũkoma ngoro ũkaga kũruta wĩra ũcio kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire ndakwĩra kinya nĩ kũrĩ na atumia aingĩ mũno andigwa mageretie gũkinya president makaremwo mageretie gũkinyĩra magavana makaremwo mageretie gũkinyĩra senator makinya kũrĩ makahenio mauma hau thimũ matikoya no nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno kinya ma MP mekwehera itĩ-inĩ through kĩrĩro gĩa atumia andigwa agũthurire na wendo rĩrĩa gwĩkagĩra campaign nĩ wa mũĩ mũno ona nĩ waceraga gwake ona nĩ wamũhũragĩra thimũ no rĩu tondũ nĩ wakinyanĩire ũrĩa wendaga mũtumia ũcio agĩkũringia o agĩkũrĩragĩra agĩkũhoyagĩra Ngai ũhĩtũke ũyũ nĩ ũkamũteithia mũtumia ũcio atũraga arĩraga kaunti-inĩ ya Mombatha kaunti ya Murang'a kaunti ya Nairobi na Gĩthumo na kũrĩa kũngĩ atumia ndigwa Ngai aranjĩra nĩ mararĩra mũno nĩ thirikari ĩrĩkũ ĩgoka ĩririkane atumia andigwa nĩgetha atumia aya kinya makoragwo na mũthenya wao wa kũhoyagĩra thirikari nĩ mũtumia ũrĩkũ ũmũthĩ barothi wa ndigwa angĩthi kwĩhinga kana aune maru make ahoere thirikari ĩtamũririkanaga na no njuge o toguo Mr President ũraheire mũtumia wa brother ya Rigathi wa Gachagua wĩra tondũ mũtumia wa ndigwa Ngai akũrathime nĩ tondũ woguo ũrekire kwĩna atumia angĩ aingĩ mũno andigwa ũguo ũraririkania mũtumia ũcio ũramũnengere wĩra ona aya angĩ
etikira kumahe mawira etikira ciana ciao cionero kanya barothi ni tuonete andu magavana ona ma MPs marathomithia ciana cia ngoriai makamathomithia no marikia guthoma ri tutionaga makimandikithia mawira koguo kiriro gia ciana ici na kiriro gia atumia aria nigikinyeire Ngai nake Ngai akaiga atiriri ndakinyiro ni kiriro kiao ri nani ningaharurukia ruhiu rwa njora nigetha ndimunine nikio tuharurukiirio ruhiu rwa njora ithuĩ nĩ ithuĩ tũraninana twĩka maandamano tũrathiĩ gũthira tũrĩcire bũrũri nĩwagĩra mũtu nĩwagĩa raithi ũgakora cukuru nayo nĩ mwehererio marĩhi marĩa makoragwo ho ciĩtagwo njoherera nĩ cieherio niki mwana wa mũtumia wa ndigwa rĩ Mr President rĩ kaĩ atangĩthomaga tũhũ athome kinya arĩkie university nigetha mũtumia ũyũ tondũ Ngai aiga nĩ ndaiguaga kĩrĩro gĩake nigetha rĩrĩa kaĩra Ngai mũkenu rĩ Ngai agakena nĩ kĩhoya rĩu ũrĩa mũtumia ũcio akenete tondũ mũtumia wa ndigwa ambe anyarirwo kũrĩa ahikĩte nĩguo mũtumia wa ndigwa anyarirwo nĩ brother cia mũthuri mũtumia wa ndigwa anyarirwo nĩ tũthuri twa itũra tuturaga kũu na ti mũtu turatwara mutumia wa ndigwa anyarirwo ni magoti mutumia uyu na ni akwirwo ni muthuri ri ni kuga handu ha bururi umwikire hinya ri naguo muroretie irima angikangaira jigue ndi matuini ri ni Ngai kurukia ruhiu rwa njora rumunine nikio rona kinya metinu enge ihurite barabara gutiri onacio me barabara na makari manene maririkanaga mutumia wa ndigwa gutiri andu a boda boda mararirikana mutumia wa ndigwa gutiri mama boga uraririkana mutumia wa ndigwa gutiri atungatiri mararirikana mutumia wa ndigwa no korwo kigongona kiu giaku kiega gutherema tondu atumia ndigwa maihurite kuu na gutiri mutumia ona mwe wa ndigwa uri wanyitirira onoko ringi no tukiage hinya ucio munene ucio mo kunyitirira kaneri Ngai ni egukurathima acio ngere me kunyitirwo ni mundu ungi nigetha marakara ma Ngai matiga ikurukire kanitha nake Ngai atuherithie tathoma karaini kau kangi ugikombera mundu umwe wakwa haya ona cokera raini ringi cokera ringi raini yo reke turegere hau mutikana hinyiriria mutumia wa ndigwa kuhinyiriria tuthikahora marero matikana hinyiriria mutumia wa ndigwa umuthi aikoni ndi muhinyiririku ri mutumia wa ndigwa ahinyiririo kinya arorete irima atumia ndigwa neo aria aingi ona ungithi Kenyatta neo makomete thibitari ungithi mathibitari neo aingi marathimo pressure tondu ni ahinyiririe saa ni mahinyiririe ona saa magĩrĩirwo gũthondeka gũtũhũ tondu matire na hinya na matire na ũhoti na ciana ciao ithondeka gũtũhũ tondu matire na hinya na matire na ũhoti Biblia ndaiga ndukana mahinyĩrĩrie no roho wa Ngai arandeithia nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte muno na ingĩ ndaiga barothi na twahingũra kanitha nĩ kwanjĩrĩria kĩũndũ gĩa atumia a ndigwa nigetha tuhoyage hamwe nao tondu mbere ndirarĩ na kũndũ tũngĩrahoire na gũthiĩ gũkombora iwanja na andũ na ũhorori nĩ wakora rĩngĩ ndwĩ na hinya ũcio nĩ ngũkorwo ngĩcokanĩria atumia ndigwa na tũhoyage nao o mweri kana after mweri ũmwe nĩ tũrĩcemanagia nao na tũkahoya hamwe nao na tũkarĩanĩra nao hamwe na makeitũrũra makaiga mathĩna marĩa mageragĩra tondu ũguo nĩguo ndaigua Ngai akĩndeithia koguo atumia a ndigwa rĩ nĩ tũmahoere Ngai mũno tondu rero ndũkana mahinyĩrĩrie kinya we your brother we hau mutumia ucio nĩ akũrĩirwo nĩ mũthuri no nĩ mwamũingatire kwanyu mũtiendaga kũmuona ona ũngĩendaga gũkoma na mutumia wa your brother ũkomera mutumia wa brother yaku to mũthuri nĩ akuire nĩgetha ũmũteithie nĩgetha kinya mũhaka wĩkĩrĩrwo harĩa angĩenda no rĩu tondu ndenda hinya kinya mũmũhatĩrĩirie mũmũtigĩirie o kanyũmba harĩa kĩirwo nĩ mũthuri we ndoni atĩrĩrĩ tathikĩrĩria ũigue ũngĩkahinyĩrĩria mutumia wa ndigwa mutikanahinyĩrĩrie mutumia wa ndigwa kana mwana wa ngoriai mũngĩka ũguo nao mangaĩre hatirĩ nganja nĩ ngaigua kĩrĩro kĩao nĩ ngacinwo nĩ marakara
na ningamuraga na ruhiu rwa njora na watumia anyu matuike andigwa na ciana cianyu ituike cia ngori. Ona tukurikiria hau Ngai ni akarakara na araiga atiriri hatire na nganja ati mangaira ndaigua ri ni ndire na nganja ni ngarehithie ruhiu rwa njora nigetha rukunyarire nangi anyu ri we wonaga uherithagia mutumia wa ndigwa kana ciana icio ri Ngai akaiga atiriri ruhiu-ini ruu ri ni ngatuma ona inyue mutuike andigwa. Koguo ni kuri mundu arathia gathirira bara nigetha kiugo giki kihinge no aherithire mutumia wa ndigwa. Family yaku igathia gathirira bara nigetha nawe utuike wa ndigwa. Angi makaninirwo aciari ni tondu ni waherithirie mutumia wa ndigwa nake Ngai akigwa kiriro kiu. Ngai nake kiharurukia marakara maya ri ni ndeiguithika ni Ngai ni ndeiguithikana kiroho-ini njukaniririe atumia a ndigwa twambiririe mahoya nao no horo cio hindi ndawaritie na nie ni njui atumia acio a ndigwa mahoya maria tugukorwo tukihoya ni njui kuri undu Ngai agwika miturire-ini yanyu na nie ni gwira kumwira ni njui ni muhoete na ruo muno ni maundu maria mwikitwo mukahinyiririo no nie ni gwira thirikari ya muthamaki uria wikuo ni mehererio igoti ona saa ni mathondekaga ona hatari saa magathondeko na andu acio matikarihe ona 10 ciana ciao ciandikwo wira na atumia a ndigwa aria mangihota kuruta wira ni manengerwo wira aria matangihota kuruta wira ciana ciao ni iheo wira ni thirikari ona thirikari ya county imahe wira mahote guteithia aciari ao. Iyo ni ndumiriri ria Ngai ekuhete muthenya wa umuthi njuge Ngai amurathime na mwike maundu mega na ndire mwendete. Njitako Prophet Maina wa UTC, namba ya thimu ni 0723006332 0723006332 ekurehe Wilson Muthondu Ilongo. Thank you. Well, thank you so much to mana Reverend Maina wa OTC. Tukirekereria ndire kiugo na kimwe guongerera guhoka heka undu wanyita ngeguguteithia na ikoheno mwe hiyo rahinyagiriria mutumia tocio wa ndigwa guciri na wathoma kwi maundu mangi gukora ni undu tu wa kumuhinyiriria na no igua mandiko matira kuiguira na matira kurekera magakwira onawe wakoragwo utigwo ona ngiturahoera kanitha-ini ri thino undu ngithira nikiuma haha agathi kanitha ino agathi kwi munabii uyu no ni oi uria atigire eka mutumia wa ndigwa kiriro kiria ri no kinya twicirie gikweherio atia no kinya tukaire Ngai no kinya tugere njira-ini cia Ngai no thingu-ini wa Ngai mutumia uria atia gucaya etiguo tondu mutumia uria watinda ugithi kwa munabii na Biblia ni raiga ningakuherithia ruhiu rwa njora guharuruka ri ni ngaragu urago na ruhiu kana urago ni ngaragu kana urago ni mirimu kana uikire ndege wage gukinya kana uthirire mai-ini kana uninirwo njira-ini tondu ruhiu rwa uru ni ruikuruki ruhiu ni kuga ni uru warehithio. Koguo ri unongiukaga kuhoerwo muno ri cokia meciria maku na thutha maundu maku ri toko mahingicanire ni mutumia ucio waherithirie na mutumia uyu ri kiundu kiu kingiehera ri aige ni akurekera ri undu ucio ni weka atia ni wathira. Ngai arotuiguira tha. Well, thank you so much. Na ukiririkana kihingiro gia kanitha ni mweri 27 Saturday mweri wa September na we ungihota guteithiriria part ya kuria gutigarite na uteithio waku ciringio yaku ningega handu ingiteithia ngirio yaku magana macio maku meri igana riu riaku rimwe ngirisho ciaku ithano irio handu inginyitirira na nigetha ndagika ino ya muthia maundu maria matigarite mahote gukorwo marikiriire. Thank you muno makirita farira no kurugamiriro ni Express Terrazzo Center gukuhe namba ciao cia thimu ni 0798 333 000 0798 mahurire kana machere hale Eastern Bypass ile ya Kamakis hado etagwo Karuguru mita magana mere kuma RFH Hospital ni kuna signboard yao dune ikona mwako wina mwako wothe hihi kiganda kanitha apartment thibitari fegi petrol station kana shukuru na niwenda gwikirwo Terrazzo na we Nairobi kana Jawana Nairobi county cio the 47 ne mego kurutira wira ucio mena rori yako deliver materials na maundu macio mangi mothe mahurire 0798 333 000
Huko gweteire kule mwana wa Mali Pwani, kule mwana wa Malindi ni ndo project yoretwo Mali Pwani ya 250 cash uri hena mieri 3, installment 300 uri hena mieri 4, deposit ya 1,100 mugunda wira mine ni njui ndwanahota kugura mugunda wira mine riu ni tukureheire ka mugunda kera mine kule mwana wa Malindi ndagika oro imwe kuma Maraba tauni na hu ni hena ageni aingi muno mokaga ho metagwo kana thungu guka guthie kuona haria Hell's Kitchen na kugo nginya githake ho ni ukuona kwena atari aingi muno marathie kundu kuu kuma mukuria mwana wa Malindi ti handu haraihu koguo no handu guthie no kinyonta andu ko wacunga koguo ko ni kwenda kwigwatira gafuruti ga 50 by 100 ha na thogora ucio inclusive of title deed tuhurire 0798008008 0798008008 one yakwa ya Mr. Minor 0720203721 0720203721 tuhurire wigwatire broti kuria Mali Pwani Malindi. God bless you so much. Bye bye. Walipokuwa wakijenga walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it.